Kurerikana arume aingĩ nĩ matiganĩirio na makaga kũrũmbũiyo ta atumia, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aingĩ ao kũgirĩka na moritũ na mĩrigo mĩritũ makuaga mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ ona bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Nyandarua amorĩtie kwarahũka na kũnyita itemi rĩa ũtaitu gĩnũmu cia mĩciĩ na itũũra nĩguo mahote ona kũhũranĩra ihoto ciao, akĩnyitwo mbaru nĩ ahunjia David Munyeki na Isaac Mathenge. Nĩthikĩrĩirie athuri a Nyandarua kana akwa, tondũ nĩ ciana ciakwa, makĩrĩra nĩtwariganĩire. Tiguo mugaga, gũtirĩ mũndũ tũrũmbũyagia, tũtirũmbũyagia, no atumia metagwo, anga no ametagwo, anga no kanitha-inĩ gũthiagwo. Niĩ ndĩrera athuri na arĩko twacenjia mentality itũ ya tradition na kũrĩa tũmĩrehe into modernity, kũrĩa twagĩrĩire kuona marĩa ateithĩrĩria mena similar power tera twinao, mena hakiri njega tera twinacio, mena uwezo mwega tora twina kĩ tora twinaguo. Ona wa kaheni atiganĩirio mũno, tukona women the industrious, economically empowered, athuri aitũ makorĩra thĩinĩ wa njohi na makorĩra ona thĩinĩ wa kũra thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ona society-inĩ value yao ĩkaga. Marĩtie marĩ mwena wa huho-inĩ wodi-inĩ ya Rũriĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau, kũrĩa mugĩte arume aingĩ mekoraga makĩyagĩra bata na ũguo kwĩruta muoyo ona kana kũingĩrĩra mũtugo wa ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mũno ndĩmwĩte nĩ ũrĩa tũthikire athuri na anake nĩ ũndũ wa kwĩita, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo. Nĩkũrakinya handũ wĩna thĩna mũno no ndũĩ kwĩragwo atĩ mũthuri ndendaga kwaria mũno mathĩna make, nĩ gũkirĩrĩria. Ta rĩu no ũkorwo na mũtumia mũru mũno tondũ ti othega, nĩwanyita, na nĩ arakũhũra o hwaĩ-inĩ, ũhũrĩtwo wanũrĩtwo, mũndũ wothe mũhũre haha guoko igũrũ. Turona nĩ kũrĩ na thĩna wa mental health gatagatĩ-inĩ ga athuri, na ũndũ ũcio makĩria nĩ ũrathĩnia athuri, na nĩkĩo turona nĩ tũgũkora athuri amwe na ingĩ nĩ mareita, arĩa angĩ tukona nĩ manina family ciao, arĩa angĩ tukona nĩ maikara mũtũrĩre tarĩ wa kwĩhitha, matirenda gũthiĩ harĩa andũ, nĩ maraikara mũtũrĩre wa upweke, na maũndũ macio maumana na kuonania mũthuri ũcio ena thĩna thĩinĩ wa mwĩciria make. Mwito wakwa nĩ ona makanitha marĩa marĩ kuo bari rekei tugerie kũinua athuri aitũ, ona tutige kũmetera makanitha-inĩ, ona no tũthiĩ matũra-inĩ kũmetha, na mũno na thirikari ĩteithĩrĩrie makanitha kũhe dignity athuri nĩgetha mahote kũgĩa na ability ya gũtwarithia matũra mao na mbere. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.